Kanjũ ya magavana nĩ ĩiyũkĩtie mbara ya kũhũrana na ngũkumio na njĩra ya mwanya, kũrĩa rĩu morĩtie kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC ĩkorwo ĩkĩhingũra wabici thĩinĩ wa kaunti ciothe 47 nĩguo Akenya mahotage kũnyita itemi kwanĩrĩra arĩa maungumanĩtie. Kũringana na Ongwae na ũrĩa nĩ gavana wa kaunti ya Kisii, mũingĩ nĩguo ũkoragwo ũkĩnyamarĩka na njĩra nene rĩrĩa maimwo kĩhoto kĩa motungata marĩa magĩrĩire kumana na ungumania. Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa Egerton University mwena wa Njoro hĩndĩ ya mũcemanio wa kwarĩria wĩigĩrĩrĩki wa atongoria harĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, Ongwae nĩ orĩtie kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania ĩkorwo ĩgĩka mĩtũkĩ kũmũrĩka macira ma ngukumio marĩa marĩkĩtie kwanĩkwo. You need to have officers, quality assurance officers and integrity officers in the counties that are trained who become trainers so that they can be having this type of meetings at the county level even if EACC is not there. Nĩ acakaĩte kĩgĩna kĩnene kĩrĩa gĩkoragwo gĩkiũrĩra mĩhuko-inĩ ya andũ kumana na ungumania, akiuga harĩ mwaka bũrũri nĩ ũkoragwo ũkĩũrwo nĩ ciringi birioni 270. If we can be able to talk to all of us as a nation and look at ourselves in the eye and look at the issue of corruption as a national issue, let's have a broad conversation. Mĩario ĩno ya Ongwae yũkĩte mweri ũmwe tu thutha wa bũrũri wa Kenya kũigwo namba 152 harĩ mabũrũri 182 marĩa matongoretie na ciĩko cia ungumania thĩinĩ wa thĩ, kũringana na riboti ya Transparency International.